Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na riboti cia bamĩrĩ kũnyamarĩka ngoro cigĩtũnga mĩĩrĩ ya endwa ao kĩharo-inĩ kĩa ndege magĩcokio bũrũri-inĩ makuĩte thutha wao kumagara mabũrũri ma kũraya gwetha mĩaramano. Angĩ nao makoneka nenda-inĩ magĩkaĩra mĩoyo yao na makĩhoya gũcokio bũrũri-inĩ methere moko-inĩ marĩa mamandĩkĩte. Nĩ ũndũ wa ũguo, wongerereku wa riboti ta ici nĩ ũtũmĩte thirikari ĩcarie kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na ũrĩa ĩngĩhonokia Akenya aya arĩa kaingĩ mathiaga mawĩra ma nyũmba, ũtereba, ũrigitani ona kana warimũ. Minista wa wĩra Simon Chelugui augĩte thirikari nĩ ĩraiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria Akenya arĩa marĩ hatĩka-inĩ gũcoka mũciĩ. To enhance the performance of these people, government is coming up with Migrant Workers Welfare Fund. This fund will be used to help workers who may be in distress abroad to come back home. Oho, akauga nĩ gũgwakwo cikaro iria andũ ta aya marĩikaraga kwa ihinda macoka bũrũri-inĩ nĩguo makamba kwamũkĩra ũrigitani kana motaro. We are building safe homes for those who may have been deported or abused. We keep them in safe homes, Kenyan safe homes, manned by Kenyans to ensure that Kenyans are not abused. It is important to note that government takes very seriously the lives and welfare of all Kenyans, both locally and even working abroad. Namo mabũrũri marĩa macukĩirwo kwĩhĩrĩria riboti-inĩ cia kũnyamaria Akenya, thirikari ya Kenya nĩ yambĩtie mĩario nĩguo gũcaria kĩhonia. We had these issues across Middle East, but now we are left with 1 or 2 countries which we are dealing with, and possibly in a month's time we'll have a lot of exchange and we'll be able to sort out this matter. Ona gũkĩrĩ ũguo, Chelugui aroria Akenya arĩa mathiĩte nja mawĩra ma kandarathi magetĩkĩra gũcoka wona kandarathi yathira nĩguo kwĩyandĩkithia werũ gũcoka mabũrũri-inĩ macio handũ ha gũthiĩ na mbere gũikara ũgeni-inĩ marũa mao matakũmetĩkĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.